God that worketh salvation. Injili ndio nguvu za Mungu ziletao wokovu kwa kila mwanadamu. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. I'm confused a bit. You are confused. A bit. No, but then you wanna see Nairobi jigo ashigeta hiki ya yellow. Maze huyo yellow ameiva jo. Kile kioto wabiro. Kuweta na makonia. Ndio ndo style ya muhahi. Ndio muhahi twaidie turaigwa ige tushina. Ona rire worwo ni hinya kwi hindi ya kwehera na kwi hindi tari ya kwehera. Nijio na urahona na we utahonire hindi wengi umuthi ni ukuhona tondu Ngai akuo ni ndakurire Jesu aitirwo thakame maita mugwanja niguo tuhonage. Accept that you are in that situation. Yes. Then look on the best ways possible. The out dire odo wata kuma thina ini ucio. Wisi ukagwa na mundu ucio na wina gwaku na ro tari nake akara ura rwendo ukiria kwa gutumira mundu ucio message akire niambia akire ni shoni smart. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Riria ngoro yainama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrato gĩkuma na thome ndukamake uka twaranirie. Ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaraniria njugaga ni kwendana na ndienda kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga ni wagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Onawe kugo asiari akwa ni ndakinya ne mwana ngekuenderare mwekereire bene njori ndagakundika Kairetu gakwa awaneneha Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma itige kwanangwo nĩ mũcukani. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma itige kwanangwo nĩ mũcukani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩndoka gũkwĩra ũrĩa Ngai witũ agĩtwĩrĩte nigetha tuote gũikara twĩ hamwe no nginya twerie kĩnyararano. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma itige kwanangwo nĩ mũcukani. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma itige kwanangwo nĩ mũcukani. Mũthuri ũmwe aroragithirie mũtumia wake atigwo na ũngĩ, aramwĩrire nĩ ũrangaticĩra
maraha makwa kende maisha mwathani teithia mĩciĩ no itũ nama itige kwanangwo nĩ mũcukani mwathani teithia mĩciĩ no itũ nama itige kwanangwo nĩ mũcukani mũtumia ũmwe aroragithirie muthuri wake atigwo nongi haramwirire sorry mwendwa werona wi mugathi muno mwathani teithia mĩciĩ no itũ nama itige kwanangwo nĩ mũcukani mwathani teithia mĩciĩ no itũ nama itige kwanangwo nĩ mũcukani. Blessed Eunice ndakuona we mitambo-inĩ sana, may God bless you. Ndĩrona nĩ ũragĩta andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka na ngakiuga Ngai wa muoyo ũrĩa ũgĩkaga maũndũ mega akũrathime Alice Ndirango ndĩrakuona we mitambo-inĩ sana ngakiuga God bless you. Mũhubiri Yohana mũhunjia Yohana ũrakiuga we kuo chivi na ithe tũgakwĩra karibu sana gũkũ kwa mitambo ya Sky Cable TV Kenya. Fitz Froze ũrakiuga we mitambo-inĩ sana ũgakuga Rose the Praise na ndagĩkinya gũkũ kwa mitambo ya Sky Cable TV Kenya na ithe tũgakwĩra we karibu sana. God bless you gũkũ kwa Sky Cable TV Kenya wĩigwe ũkĩrĩ mũciĩ Mary ya Gacora ũrauga ndũngĩkiuma mitambo-inĩ gũkũ nĩ kuo mũciĩ mũndũ ũrakiuga Bishop Ibrahim Kamau ũcio nĩ mũkũrino. Thank you. Timondo. Na arakiuga mitambo-inĩ sana na ngakiuga we mũgwate ũgeni gũkũ kwa Sky Cable TV Kenya ngakwĩra gũkũ nĩ mũciĩ wa andũ othe magi gatoto ndakuona nĩ waingĩra mitambo-inĩ. Eunice Wambui ũrauga we mitambo-inĩ sana na nĩ ũragĩtwĩtĩra andũ aingĩ o ũrĩa gwakĩhoteka. Blessed Yune we mitambo-inĩ sana na nĩ ũratwĩtĩra mũndũ ũretwo Ani Mũitaime ũrakamwĩra oke mitambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya ithuacio nĩ twacokereria arĩ njũĩ ũkĩrĩ mitambo-inĩ sana na nikio twagicokereria nigetha tugithie na mbere na ndereti itu ya Sama wa Wendo. Sama wa Wendo ni kuga kihiko nigikirwo Sama na andu aria maragutara muthenya wa umuthi matire na itheru metaga giciko ayai metaga giciko na nikio twiguku na tukiuga guku tutiaragiria ciana tondu ciana itingihota kuona 50 ya gwikira bado nigetha ingire mitambo-ini koguo turaria na mundu munene na Bwana Damse ndakuona no mitambo-ini na ngothia harĩ kĩũria kĩu kĩngĩ na itanathie harĩ kĩũria kĩu kĩngĩ ndirenda ũingĩre kũrĩa kwa YouTube. Wakinya kũrĩa kwa YouTube akũngwĩraga nĩ gũ-subscribe na ũtware andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka na ngĩkwĩra gũkũ kwa Sky Cable TV Kenya twĩna kĩheo na kĩheo kĩu gũtiramakania nĩ andũ aigana makanyitanĩra o ũrĩa ũreta andũ aingĩ mitambo-inĩ gũkũ macini itũ nĩ twĩraga na ndona mũndũ etwo Esther Gershon mitambo-inĩ arĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nyanyukie mitambo-inĩ sana nĩ ndamuona na mũndũ etwo Blessed Jude arauga aririri kĩheo nĩ gĩake nĩguo arauga haya eni ikara mitambo-inĩ ũtwĩtĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka cĩra andũ aingĩ tagĩra andũ na ũguo ũreka rĩ ithuĩ na ithuĩ no tũgagũcokeria ngatho na tũgagũcokeria ngatho njarie Kĩnyĩrĩ tũgagũcokeria ngatho gũkũ kwa mitambo ya Sky Cable TV gũkũ nĩguo tũgagũcokeria ngatho o haha kĩng'ang'a-inĩ andũ makwĩroreire makiugaga haya ũrĩa wĩra wake nĩ arĩ o ta ũrĩa twetagĩrĩra thũmbĩ kũrĩa matu-inĩ tũkeranaga we inia yaku nĩ wĩra waku mwega ona gũkũ nĩ tũgagwĩkĩra thũmbĩ ya Sky Cable TV Kenya tũcoke tũkahe kĩheo kĩrĩa ũgatũraga ũririkanaga atĩ gĩkĩ ndakĩrutire gwa Sky Cable TV Kenya na nĩkĩo ndĩragĩkwĩra ũthiĩ na mbere na gũcĩra andũ aingĩ. Warĩkia gũcĩra andũ aingĩ rĩ acio moka rĩ maingĩra gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya rĩ matabokie kũrĩa kwa YouTube ndani kũrĩa nĩkuo tũrabatara mũno mũhinye kau katagwo subscribe na nĩgetha ũgĩcoke Ngai wa mua gwĩke maũndũ mega. Niĩ ndĩrenda kũingĩra kĩũria-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Reverend na nĩgetha ũgĩcokeria andũ aya ithuĩ gũkũ tũikara tũrĩ akenu nginya ya masters me maingĩ tũikara tũkenete na no nginya tũgĩthondeke mĩciĩ nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre.
haya tutiganaga na muthuri wakwa ithe tuwe wameire mandike kiria kimamboaga uwe ugamboagwo ni riri tutiganaga na muthuri wakwa o kaingi tugicokanagwo tugatigana tugacokanwo riu ndiwe tukarera tugeka kaunduri angikoto turatiganaga tugacokanwo nĩ ta ciana gũtigana gũcokanwo rĩu ndiũ tũgerera rĩ wetheka kĩu rĩu nĩkĩo kĩmamboaga nĩguo uga tũmatheka nĩ rĩrĩ ndũkona nĩ matiganaga kaingĩ rĩngĩ thutha mĩeri ĩrĩ ngĩ matiganire magatigana thutha wiki igĩrĩ ningĩ magacoka andũ aya nĩ marabatara kũgimara hakiri kũgimara kana maturity kwena thina omwe andu menaguo riria maraingira hiko-ini tondu andu macokete kuingira hiko-ini batari prepared ni kumathie batari prepared ni kigiki maingirira wa mbere kihiko ti kindu kihuthu andu meciragia na kiu kiria tondu tukwaririe njaririe nginya ucio utari muhiku wi haria tondu twinao no uri ora twina ungi wahikite ringi agitigana na muthuri we ringi no kaundu ta gaka riu no nginya tumwarĩrie nigetha uria ungi ekuona ri akahota guikara andu macokete kuingira kihiko-ini matekumenya niki maraingirira angi makaingira ni tondu wa disappointment cina kuunja mundu akahana ati haria ndithie heo kiande gia kuririra au niho kuingira haya kuri maingira kihiko-ini na nitwaritie kahinda kangi undu ucio ni tondu muratawe ni ahikania kana ni ahika na kia kona ndegutigwo na kia kaingira kihiko-ini no ndoe kana muratawe ari prepared na we maybe not prepared kuri ngina kaingira kihiko-ini ni tondu wa pressure toni arorio ni nyina we nawe ukanjiara ri ndio ni mwanake ororio muiritu nake akorio nawe ukahika ri ru pressure ori igatuma mundu ethe mundu na ringi nginya akona mundu uria utari waigago riake kana akona mundu uria mataganirirwo koguo itumire nyingi itumaga andu mahike kana mahikanie utebangire we mwene haya kuri ungi nake mwanake uhikagia muiritu to ni agianda no kaithe bangite kumuhikia mari o tungimuine tutu twa guthaka twendane no ndecirege no gugoka mwana kangimuine kau mwana agiuka ringi kwao ni kweritwo nie mwana wa guku ri ndakanateo ikabidi we muiritu no ndu namuhikia to ni mwendete wa muhikia tondu wa mwana muiritu ungi nake akahika to ni agianda na aciari ake matire na uikaro wa kumuhe ikabidi riu arumirire mweneke mwene ihu muiritu nona arumirira mwanake ti kumwenda no ni tondu wa nda kana tondu wa mwana riu no nginya amurumire hau kiu ti kihiko na nikio ndio gakora kihiko giothe mundu ahikire tondu wa itumi icio nyingi utiga wendo ihiko icio ni ciraikara cina thina munene muno ni ciraikara cina thina munene muno ciraikara cina thina umwe munene muno ko ndenda kugatiriri we utaingirite kihiko-ini ri ukiingira kihiko-ini kiria kingi ukuingira kana we utari wahika kana utari wahikania ukiingira kihiko-ini ri umenya ni kuri kihiko no hiki na indo ici igire andu matire macikurana ni tofauti yacio ndiriku there is marriage and wedding wedding tukaga tugakenerera ona ko nduguthio hiki wa kanitha gagika wa unduire kana tugoka tukaracia ugacoka ukoywo ni aciaria ku kanea no gathie kwa mwanake ithu twarikia igongona riu ri oko ni ria kuracia ukaneanwo oko ni hiki wa kanitha-ini wajititanio ri ithu tucoka tukainuka nginya nyukwa na thoguo uria tugutigana nake tugutigana na mwanake ucio wa kuhikia kana muiritu ucio wahikia no inyo muri nywere mwaingira nyumba ninyo muthia guthondeka kindu gitagwo marriage kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana kati ya marriage na wedding uhiki na kihiko kihiko ni kianyu muri nywere no uhiki tukaga turi ivuothe nginya andu mataumete nginya mageti crashes uti mundu tokaga koguo ndenda kuga atiriri ukiingira kihiko-ini korogwo wibangite na ugahoya kirira muno ukenda kumenya atiriri undu ndiraingirira ni uriku na waciari aria twi thiko ici ri ni tugiei na tuoe wira uria wi witu wa gutara ciana citu gucira atiriri muiritu wanja no enda kuhika mami
kihiko ni oe niki asa mami njira korona kahinda na mwareguo we mutumia uyu we muthuri kana kahinda na muruguo mutaririe kihiko niki mutaririe niko gukwaraingira mwire wathi guikarania na mundu utari wanyu wathi guikarania na mundu utari mwari wa nyukwa koguo ni urikora ringi na maitho manene na we menyete tuitho tunini Nuri kwa ni aragia muno na kwanyu tutiaragia muno. So prepare your child, prepare your daughter, prepare your son. Ate haria athie kuingira handu ataraingira omothe rucio ume. Tondu kihiko tigia kwigerio. Matare no riu thina ni atiriri uramatara atia na wendo atarirwo. Now that's the problem. Tonake uyu mutumia utarauga atara neri onake ti mutare onake ndari amenye ku agika atia ni mugana gwikora ndekorire nie yes kuria tukinya meke iko-ini miaka 20 na batio meaning ya marriage still mutumia ucio oye wira wake ni aciare oye wira wake ni atuire muthuri oye wira wake ni ethere ciana but the real meaning ya marriage abajui Kanita. Kwa ore ure mutumia oyo ore ena thina mena muthuri ti mundu mwe wina thina riu ni maikare the matua mera ni atiriri ithue riu no nginya tugimare tondu twahikania na tukena tarufoni ni moneka atiriri aya ari ti andu mathuraine andu bagitigana macoka magacoka nuri na nona auga ni kaingi ni taimarate ni kaingi ni marate bio tondu wako ni kidogo ti kugimara ko batagimarite tondu taimu no ne marate ri ni gacoka thutha-ini imarehere thina na time wasted shall never be recovered itharu matere tigacoka na thutha ringi taru ugakora atiriri nginya riu ona twana ni tugutukanirwo oko mena ciana awa watoto tajanganyikiwa tondu ciana igekora kwa ithe igekora kwa cuwe igekora kwa ithe igekora kwa cuwe ciana icio no ngituiria muno nicio cituraga cicokerithagio macukuru tondu mwana uyu ni auma guku na ni arathomaga kuria athie ri Ine to akinya githie athero cukuru. Ningi athoma mweri umwe ri, ningi baba akamagira. Magacoka ningi makaigira cukuru o ira mari. Kana magetherwo ingi. Ningi magaikaikara. Ningi makahitania. Ciana icio ciceragirwo muno ni cukuru. Na mwana ucio aturage mwana mutukanire, tondu koraga mwana Esther Defy no athomete cukuru 10 na ici na igiri. Tondu ringi nginya kuria ari muora ringi headmaster ucio ndagitikira mwana ucio ringi tondu ari gokai muri aguruki nanyita nuko gore andu ane maikare thimaranire mamenya tiri thina wao wiha tondu u ni kuonaria hihi hari umwe wao utatuite matua ma kuhika kana ma kuhikania na gutiri gwati munene tandu eri me nyumba emwe taru heage na example jega nie na bishop twe nyumba emwe muthuri na mutumia no ringi nie ngorwo dire kihiko-ini muthuri ni we kihiko-ini ndo twe nyumba emwe we ni we kihiko-ini ni ndi kihiko-ini koguo meciria makwa me kundu kunene muno no ndi nyumba yake thiini tondu ndituite matua na gukorwo ndi nyumba iyo ndituite matua ma kuhika ona ndiragana no riu kwa gukorwo ndituite matua ri nikuo kungituma nginya maendeleo maria arenda gwika thiini wa mucii uyu ri mage tondu ndiranyitania nake kioneki-ini tondu nie ndire kihiko-ini koguo aya no nginya mechunguze mame ati either mutumia uyu akorwo niwe utari kihiko-ini kana muthuri wake akorwo niwe utari kihiko-ini tondu ino ti kawaida ya gundu gutura moraga thiku ici kwanja we mutumia andu matiuraga thiku ici andu matitindaga wira wa kura uroro thie ku na akwira ume wambe umwire kindu kia mbere kuruta nyumba ino ri niwe ikara hau nja ucoke ru urute ite cirumirira muthu na ciana ukimura ure tuthiei no ti hora gutinda ukiorora na ru twatigire kuura ndeguo ru no thie ku riu ndukindirie na no ume kwa njunguri thi kwa njungumerie kwa hivyo uyu mutumia thina uria menaguo tu no munini wa gukorwo they are not mature wakae chini wajadiliane ni magi atwira kama mena kana hena mwana ni tondu uri ni mwana maraga ona no akwa hena nginya mwana na mundu aturi oraga tondu ringi muthuri nake ri na gitumi kingi bado kire gituma andu mature matiganaga u ni ukoraga riri taru atuke tukunyitithania andu kanitha-ini ri wigua buhujori atiri uranyitithania ukakoria muthuri ni ugutiga ari angi othe oyo ni gutiga nake mutumia ni gutiga ria oguo ni kuga ati gukoragwo na ngi na we niwe wa matiga tio maguti by the way oguo no magwethe
Yes. Wewe mutumia ri. Niwe wa matiga woyo waku. Na kama muthuri niwe wa matiga. Oyo akuoya. Omatigo tigete. Ono hikine no magoka. Matigo kinyithagia thi. Ni magoka na marehe keheo. Na nona marenginya keheo na make sure we niwe wa githoma tondu ni wandikirwo kanuti hau. Umenya thio hike nowe wakwa Gai kweli ohikania no umenya ndigutigite haya hiyo ni kitu inakuanga very serious. Unakuta watu wako kwa doa ona nginya ni ohiki mekire no urakora muthuri no aradate andu aria ari nao riria andetaga muiritu kana wakora mutumia no aradate na andu aria ari nao atanahika koguo riu haha hena thina no koro muthuri ni aragio ni aria atigite atano yo tareke wigwa gatiriri we mutumia waigira kiko nitiga gwitia no tige mwitio wa iro gatagati kaingi ndware wiki Gai wa iro gatagati kahiki angi murume guonaga na angi ginyoritie ibatiro kwa mwari atatu ru akiona principles yaku ni ciathi hai agitiga yangi na no ecirie kumacokera koguo ni mamenya tiriri ni twatuite matua ma kuingira kihiko-ini tondu mutuite matua ni mugukindiria mukiriririe miaka ya mbere mugwanja ikoragwo ya andu kugiana na urimu uyu wa kura hiyo ni urire ungiona andu marora makinyitie miaka mugwanja kihiko-ini acio mena thina makinyitie miaka mugwanja kihiko-ini ndubatie gutura muthuri uraga ugethaga tuhiki na kuu to miaka mugwanja ni miiganu ya gukorwo utuite matua mane atia urenda thiini wa kihiko giaku koguo ni mamenya tiriri kama walikuwa tayari na mamenye kana aria matigire ri niyo marametha tondu nake muthuri amenya mutumia ucio kuro gwa rora ti undu mwega no ri athia semanie na John ucio bari uraku kwao na ringi John ucio ari ginya na 6 pack na wewe ga 1 GB riu ambia kuona uria mwite na mathira kuno maragisemania nake na kuna kaguriro soda kana acio ora ndacemanagia na makirasi na arata tene na makamuria siro niaje kwani una dunini huku mzae amenipa riff kiasi nona mono igwo ona leo kagocera guko kaingi na gathi gutuithia ciro uyu mahuti ma ng'ombe o ituithia ine riria mahuti ri no urikora ni mambire gucokia ndugu yao ya tene nie kura ndionaga gwe solution tondu okorwo wora mieri 3 ri maundu maria marugama mieri 3 ni maingi muno na mugigacoka gucoka na thutha mukamuhoreka maundu ma mieri 3 na nikio auga atiriri tugeka kaundu ri niri magekuria na ari korwo muthuri wake nake ni areuria tugekuria ri mutumia areuria tondu korwo muthuri ni areuria na mutumia areuria ri no niki kundu kuingia mutumia niyo mecokagira riu ri athuri matikona ngia ribathi no mutumia kiretwo maita maingi mutumia ecokere muno ri tondu wa nginya ciana na ni korora nginya future yake ni athukio taru fo ando ko mundu akuhikitie wi kairitu gathirange agutarura gutua ndangari ndoi kwanyu ndari athi kwa hata ithige ona ndoi kinya kwanyu na ni acoka guikia njawe na miaka iyo 5 uguthi kwihakanirira naki hari mundu rume ucio ungi na kiria kiari gya kwihakanirira ni kiarutururirwo ni uyu no coke menya mutumia athiaga ou agikuraga o maciara oria aranyarirwo ri athiaga agiko na nikio koraga mutumia ri ona no makoma mari arika rimwe na muthuri no ukore mutumia kinya kiundu giki gya kihiko ri ehereire tene tondu kinya aminoga no muthuri kinya na miaka igana ri arauga no njuguna kari oni nanyita nuko gwa thuri ona ore ni megubata matuiguagire itha athuri sisi ni viumbe dhaifu Woya mwana wene wa muthukangia riri wake wa thira hana mundu wale wekera gua macitetie wekera thikati ina metio na niwe wa mugire kinyo kibwe stress na depression wana menya gwa thaka faida ya guo ni uri nanyita nukuguri andu thino remena guo ri no uhote guthondekeka ritimo cerere ti acerere ni mamenya thina wao niki na mathie methei mundu ungiota kumatara nigetha mamenya thina wao ni uriku ndakaundu gake gathie muno ri ona waciari aciana ici ri muiretu waku urire o uri ndumenya thina niki ndakore ngere nigi arakiura nura akinyarirwo kura no kuri marakiura ni tondu wa gukunurwo buti ni buti kana wa beta boneti
Ni okura. Nio. Okay, mama itomine nyike muno cia mundu kura. Yeah. Niguo. Yes. Sababu ni nyingi sana. No ungio no uthia agacoka ri. Ti mukunure. Ti ati ni mukunure. Ni maere wano mataraigua. Eko maere wano. Ena gathina keho. No gathina kau no makarie na kamenyeke niki na honeke kihonia. Kana ko mathia makaria gathina gaka na muthuri. Maria masetori muthuri agacokera. Good. Kana ona mutumia ona akere maririria ari ona mutumia na akere kina akere. Niki kiratuma tugi ogwo to mutumia no wa ribota. No ngithie borithi o ribota ri tiwe ukoragwo na mahitia. No riboti we na mahitia. Mo ribota ri. Wa riboti ri. Ni hakoragwo he jaji uri uthikagiriria. Na he wakiri ngona wewe muripoti no ukorwo na ukiripota ri niyo tigire wauna mundu kuguru wacoka waguthuka kuripo mandiko thiini wa thimo 15 ri reverend tathoma diwi kana ni ukoretwo warikia tondu nyendaga kwenda gutonya hau ni aria ciugo thaka muno reverend akigeria guteithia na ciugo cio ni cia goro tatika wigwe ciugo cio thiini wa Proverbs 15 verse 1 Icokia ihoreri ni guthengia rithengagia maruru. Icokia ihoreri ni guthengia rithengagia maruru. No njino ni guthobotha ithobothaga marakara. No njino ri ni guthogotha ithogothaga marakara. Kiria kiratuma ndigano ici ciuke tondu nyumba iyo yuritwe njino marakara magoka. Njino nicio iciaraga marakara. And it is biblical. Cokera ringi. Icokia ihoreri ni guthengia rithengagia. No icokia ihoreri ri. Icokia ni gucokia wega. It is good mecii twakinya handu heho andu ni magimare matige wana tondu wana niguo rathukia mecii. Hari ciugo cia riu reverend thaka muno. Na ni wega muno we utari urahikania nyambe ndeithia batari marahikania aborore mwendwa waku abai murore abai mwirane abai mumenyane makiria mutikaguthuke kihiko-ini tondu kihiko ni kioho kia maisha na ndigano ya muthuri na mutumia Ngai ni amithuire so riria mutumia wakwa ingirire kihiko-ini giakwa ina wa courtship ni twaroranaga muno na kumenyana makiria wewe muira oguo oni tokoretwo na inyui tukihunjia matura na Ngai arathime andu amakandara kawa ngware kayore ikayore nwari mwiki rwai kahawa wes githurai vote diu ni kuona juja na thikana andu ajuja ndamugeithia korwo mwaririkana thiini wonini wanyu ri riria mwatungataga Ngai tondu mutungatite ndirarikana hingo twauragirwo makandara handu hetagwo runyeki ndikana rutoire runyeki na murega turithie hau na nitwekaga semina so ndiraririkana ndenda kuingira haha ati kiria kiratuma mecii itiganwo ri tondu andu matiambire kumenyana wega na sana marika maya manini mena thina tondu meranire I can marry you yes marry me na rucia gitwarwo nyumba so mundu uyu ri matiambire kwamba kuonana matiambire kwamba guthie handu mukawa-ini matiambire kubanga fairo ciao iria makarumirira na njariria singo matha wi haha na singo fatha wi haha nima ni wateirwo ni uria wari wa mbere muthuri guo ni wateire mutumia waku uria wa mbere menyerera ndugatonye kuri kihiko kingi ugacemania ona kiria giatumire mutigane utambite kunina thina uria I want to help you here and I'm not against you abomenya mundu ucio rakwenda mundu ucio roka kuri we please muthome wega no coke uri ngithania kiria ndari nakio ri nikio giki tondu uhetwo menyo ni Ngai wa kumenya kiria giatumire uikie karoro ri ukoya guthie niki uikie kara karima-ini ukarumwo abai mutwiranie rekio nake akorwo ni ari na mucii murie waku ukigwa mucii ri niki kiari na thina kinyirai
kiria giatumire mucio cio gwe to ni uru ningi uhike ringi ukorwo we wi nyakora mutumia uyu kana we nawe muthuri ukorwo wi nyagateani umenye kwi nyakora na nyagateani ndukaikio ni nyagateani nawe wi nyakora andu acieri matire hingo mangiringana. The other thing ni aciari aitu please niye ngenyitithania ri mendana ndimeraga aciari matikae gutonya and it is biblical mundu ono mwe ndakana tonyere kiiko ni kuri muiritu urahika akerwo ni nyina na ndugetikire guthie kugio kiu nikio gitete atumia aingi tondu mamu wanyu akwirire ni akuhikia ni wahikai no ndikwenda ukagio so hangigea gathina kanini muiritu ni erirwo ni nyina ndakagio na coka kwi nyina ni oyagwo na akaigwo hau ta mwana mwana kioyo ni werirwo ndukana thumburwo so please ona ria kwagea gathumburo ni umuingataga andu aria mathukirie kihiko kiu ni aciari aya na aciari aya. It is good tuthie tukiroga maundu mothe and we do balancing. So nyina wa mwana kioyo ri niwe watumire muruwe atoire arumagiriro rerirwo ni nyina nikio kihiko gikio na kingigeria kwenjerwo getire hingo kingirugama tondu ni erirwo ndukanathwo ni mukaguo Johni kapita ndukanathwo mamu wanyu ni akurengire sabaire etario niyo guturagia na thina na ingienda gukanania muciari wa mwanake na muciari wa muiretu tigai aciari gutonyerera ihiko ici tondu mwatonyera nikio kwina thina tondu ni erirwo kwao ndakanagio uyu ni erirwo kwao ndakanathwo ogwo ciana ici ri cioka mahana ta maroka na iguru handu ha mahoreranie muiretu augiraga ona nderirwo ndikanathwo akarikia nguo bagi agacoka kwao na ciana reke ngure muiretu you are wasting your time wicokie gatagati gaku umenye ni forward nguthie kana ni backward ngucoka two good things ni tutige gutinda tukigia tukihithanaga hati turia ngai twathire na mucie ndukarugama the earlier the better tiga gweterera akorwo hatire mucie ni witwo ni zero ndinamomora micie ni no ndino ndenda gutara ucio ngi nigetha njokerie reverend ni njui ndarikitie ri no gukorwo wahikirie kihinga ndagitunio giatoire gitunagio ni kababa ni kamamu kihinga kienda gutura githaithagwo tondu aumete kwa we muthaithwo ndio kana we ruci wari kihinga no wagia munyaka aria mahikitie ihinganda cienda gutura ithaithagwo agetagwo kamamu agetagwo kababa waikia muthuri wari kihinganda kwao ugutura uheaga mundu irio takana tondu ni kihinganda he nyina na ithe kiari kihinganda wahikia muiritu wari kihinganda manama ugutura uthaithaga tondu uyu nioi niko kari kana kwao na gatuire gekana umenye wakorwo ari kihinganda no nginya uteithie kana wakorwo waikirie mundu wari rigithathi uyu wari ngombo kari kabunda kwao tondu marigithathi nio matura makua ciana icingi nio matura marugagira ciana icingi nio matura mathia cibarwa nigetha ciana icingi ithome mundu uyu no nginya ukorwo kimenya wakorwo niwe kirigithathi kwao no nginya umuhe thayo muingi tondu atuirwo kabunda gakuruta wira na kabunda kagirirwo ni gagathathayo wega na kaheo gitio ndirenda kuga tumathina turia twihiko-ini turatuma andu mateane ni tundu maina tundu tunini tungiaririo tuthire tiga gutura uraga tiga gutura mumoraga kihiko giki tondu nima haha ucio aritie wega kauga ati ona ni arigagwo makagia kinduri tondu ria matua gukira ngoma agatonya na mumenye kwina ndaimono engi manyumba please stay here
ahunjia arĩa maramũhunjĩria na akomũtithia kanitha mũrute gũthiĩ kanitha tondũ ahunjia nĩ mathiaga makahoya magakemera kĩrĩa kĩrĩaga inyuĩ kĩrĩa kĩramũrĩa. Respect your pastor, respect the servant of God, mahei itĩo tondũ nĩ wega makagĩa na inyuĩ pastors na inyuĩ bishops gĩagai na ihinda rĩa kwarĩria families tondũ family nĩ kuo ngoma okĩte akaiga gĩtĩ. Ero bora ni wono muigairo ngenagia muno tewe saitani waumire ku ukioya gĩtĩ kĩa iwaingĩrĩire ku. You see, keria gĩtĩ kĩa mũhunjia kĩiga. You see, nona eheririe kĩa mũhunjia kĩiga gĩake. Ona rĩu rĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itĩ cia mũthuri nĩ ciaigirwo nĩ kĩa ngoma, itĩ cia tumia ciaigirwo kĩa ngoma ona to kĩa hunjia kwenda kũnyita rũmbo rwa mũigai nĩgetha rũtoe ki haha ndenda kuga atĩrĩ maũndũ mangĩrĩ ona ti magũtinda mũkĩũra. Na korwo nĩ warwarire mũrimũ wĩtagwo kũra mamutumia ũgũtũra ũraga wakorwo nĩ warwarire mũrimũ wĩtagwo gũteana mũthuri ũgũtũra ũteanaga wĩtuĩrie wĩcokie bara nginya. Yes, go back to your senses. Wĩcokere coka rĩciria-inĩ rĩaku ũrie nĩma nĩ ndatuĩte itua na Reverend nĩ auga nĩ ndatuĩte itua rĩa kũgĩa mũciĩ tondũ rĩa wagĩa mũciĩ waingĩrire kĩoho-inĩ kĩa maica. Haha nĩ kĩoho kĩa maica ona wateana nĩ mwaciarĩte ciana icio itigĩgetwo cia ng'ania igetwo ciaku wagĩciarĩte ona ũngĩtua kamwana na nĩ waumire nĩ wateire mũtumia na mwana ũmwe we ndũrĩ mwanake nĩthirĩ ya mũthuri no ũrĩtagwo wĩ kumbaba na nĩkĩo niĩ ndingĩteana tondũ o kumbaba. Nĩguo no wakwa rĩu na tũngĩtigana ndangĩtwo mũirĩtu nĩthirĩ ya mũtumia nĩ acomokete tũmũndũ Ngai arotũiguĩra tha ona angĩnyua maĩ ona mũkinyĩre nĩ ũrauga ona mũtumia mũciaru ithi mũtigĩana marema gũkũ nĩ arũme aingĩ matiũĩ wĩkuohoka rĩ marema gũkũ rĩu gũkũ marema stretch match ici manyamũ mau ma gũkũ kuga nĩ wagathĩte ũkĩgathũka rĩu kĩoguo mũndũ mũcomoku ka mũndũ mũtumia rĩ ona agĩkinya rĩ no onanagia mũkinyĩre ona angĩringa maĩ no onanagia mũndũ ũyũ rĩ nĩ gwĩcokia coketie riko no nĩ mũgathũku nĩ mũnyarire nĩ mũndũ mũterembe ũguo kirĩrĩrio hau ũterembu tondũ waingĩrire kĩoho kĩa mũteremere teremerwo handũ harĩ tũmaũndũ tũtũ tũnini tweherie thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩgetha mĩciĩ rũgame tiga gũtũra ũraga tua itua rĩu une maruĩre mwathani njiguĩra tha roho wa kũra mũrimũ wa kũra ũnjehererie nĩ gimarai Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ mũgima na mũciĩ kũgimara nĩ mĩaka 7 gũthiĩ na igũrũ ngĩkona mũtumia ũrora ena mĩaka 10 ũyũ nĩ mũrwaru nĩ kwenda gũkoma wondi ngĩkona mũthuri ũrateana na mĩaka 10 ũyũ nĩ mũrwaru ndoni mũthuri ũngĩatete ciana 5 agacoka kaikia wĩna ciana 2 rĩu rora wone watatũ waku 5 wacoka waya 2 haha rĩu haha waronania ũrimũ kindĩra tũu twaku 5 tũgĩciarĩire to no thiũgĩre mũmathai ũmũhe mũtu mĩaka 3 acoka kũigĩre thimbo ya mũtwe kaba tũrĩa twarĩ twaku no ũrehe njaruo ũmĩhe mĩeri 3 mũtu mĩaka 3 acoka kũgũthe ngundi ũite magĩgote tuĩria thakame yaku twarana nayo ndinauga atĩ ndũkaikie mũirĩtu wĩna mwana nĩ mwega no rĩrĩ tiga gũte mũndũ mũirĩtu tondũ ena mwana eheriai ũrimũ ũyũ eheriai wana gimarai wona twagimara mũciĩ maũndũ maitũ Ngai na the other thing na ndikariganĩrwo nĩ kuga mũthenya ihoya nĩ ũrĩ gũtũma family we rũgame only prayers hoyai nyitanai moko ugai ciugo igĩrĩ Ngai twĩ mũthuri na mũtumia nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku gĩũke nĩgetha ciana ici citũ cione handũ tondũ mũthĩ ciana iraikara ciona ithe ikahahũka tondũ cio nĩ nyamũ yaingĩra nyũmba nĩ kũrĩ ciana ingĩ nacio irona manyina ikahahũka. You see to twamaheire nginya stress ũmũthĩ ciana ciena stress mwarimu ũmwe aranjĩrire na wenda kũmenya ciana nĩ irĩ na stress kairĩtu atĩ kamwe karokire karariganĩrwo nĩ ũndũ wa ũrĩa kwararĩte gũkĩrwo nĩ nyina na ithe kairĩtu gekerie thurua rĩa nyina
ngikirire thurua ya nyina riu mwana uyu anyitete oguo arumitie akimuria niki Shiro getagwo Shiro niki no Shiro araremwo ni kwaria Shiro akirwo rugama thurua ya nyina ikigwa arugama ni thurua ya guire agita mwana magitwara staff room makimuria niki akiuga nie no ndinamenya ngwa ya mathi no turaire tuhuritwo turaire njana mami so ria gukeire haria gukometio ni mami haria twarire twakoma njukiria njira no ndugutira thukuru akimwira oya tondu guo ciari bagi mebangite nigetha gukia mathie mwana akioya uniform na akioya thurua ya nyina akiharukia uguo Shiro amenyaga okire thukuru riu no nginya foso mwana ukunyita thurua ya nyina nigetha ndikagwe maruo mange turatonyia ciana ingi ciana citu ni undu wa ruo between the husband and wife and please you husband please you wife take care tondu Ngai eho ithenya-ini mahoya ni maratuma micii rugame God bless you amen ndirona mathaa maitu mathiete guthi na ndirenda kuria kiuria kingi kana njuria kimwe tugetige haningi Tike tutige kumacamithia nigetha tondu no nitungia gifureci thesha tucoke tondu ndona tutigitie ta ndagika ta 5 10 hau uguo ndaigateirwo mutumia wakwa ni mami oria ndakorwo ndaria na akarehe muiretu wa muratawe riu handu haha Rose ni ndakorwo ndauga uhoro wa ciari wa mbere tiga kuroterwo ni mamu wanyu ati utekiria we wendete we tondu kwira muiretu we wathie ureherwo ngi madukona gikeno urikira okono waku uria wendeire we na nikio ni njira nie mwana kiendera muiretu wa viciri anjire riu nie Bishop ndarehe my fiancé itana meka counseling nyambaga kuria mwanake ni utuite itua hari muiretu uyu ni uria ngoro yaku iririirie ni wetheirwo ni mundu wa kanitha hihi ni wetheirwo ni andu anyue kana niwe utuite itua anginjira ni itua riakwa ni nyamukagira na ngamahe counseling please micii meingi rathukio ni ya mami na we mami tondu ni njui mandui please thio gathondeke kwa muthe tigana na gwakwa tondu wagire muthe biu muthe ona agekua mbere ni undu wa stress ria wamwaire we mami gwakwa ndukwe stress ngue kana uhe mutumia wakwa stress ucio uretherwo ni mamu wanyu mwire ndukwenda na uikare na gacingise gaku uine na gaku gatiru ka mundu niko kevata kau wendire kau nyondaga ukaigua wega ikara na kau nyondagira kau mamu wanyu enda gukureherwo nyonde ndugetikire ni ona ingitunywa gaka gakwa ka babe gakwa niko ndikendete haiya ithuona tugika kiundu ngona andu marugama makamaka ini haturathire tunyitanite ciande ni ha ngiona muthuri ungi akira uguo akiuga na kai horo mano arehirwo ri wenda gutuonia atia dimoni akiri wakwa ndinyite wakwa no nganyitete wonge na ngimurora uguo renda murorogire uguo kiona kiro iria cia murora akiuga ndikoragia uru muthuri ndauga ni munyitanite wega ngimura yes kidore ngimura kidore urenda kunjira iko ndamurora uguo ri nikiingi acokirie kotana ni mujeci uyu aiya nie ndari mujeci yes riu hatiri undu ungi mundu ni eteithie na bebi yake yes mundu ni eteithie na bebi yake mundu ni akenio ni kiria gigiake mwathani arogoco no ndugetherwo ni mamu wanyu kana baba wanyu makuonagia ati ucio ni akuheire kigio no giurania na waku nginya mukagimara ni ngaraga tondu mathano mamene mecio ndo igiri matigakuhingicana yes ndakuriye hindi mwe ngiaria haha ngiuga ati ndaritete mbeko ngahe my sister akarakara tondu ndaheana mbeko ikininwo gas cianjiria guka riu nginengera my sister ndo ni wega no riu kiona you see na riu ni kuma higo ni no ngiuka uho ithanwa madingi kuhe mwene atari kuo kana uho icembe kana ruhiu kana ona unjira ati nderwo ni nyina nderwo nengera kina atari kuo ndingitikira kuheana kindu kia mutumia wakwa ni ndagirie na ugi please ndugetherwo ni mamu wanyu ndugetikire kiria wendire na ngoro yaku ikara ina na gaku mundu ina na gake kanyiri kamwe gatimuiragia ngoro oh my god iwa mathe mweherie kihiko-ini giaku na please
Tanyo moikaraga kwanyu wakite hau rugongo rwa mamu wanyu. Mamu wanyu eguturathanaga gwaku. Na wagakorwa ne gutera mukagu. Caria kanyumba na broti mukombore. Niki. Kanyumba kau ni mangiri igire. Ni uri hota gukariha. Wakone uragio. Ni gutura thukumagira kwanyu no thukumira mukagu. Mugathere mari. Hane ndongera kiundu. Ndumire. Ndukiona kayore. Ndukiona kuna. Bata ni ukorwo ukiruta wira. Mukagu aone no rehe nyumba. Maisha manjeri au tiga utorogiago. Mukagu orage to no korwa ngimoraga ni undu aracinurwo ni nyina. Haya maito ageciri. Ndangĩendire hikanie tondũ ni anduĩte ũndũ ũrĩa ndĩ mwana nĩgetha ndĩmũrehagĩre no rĩrĩa ndahikania akĩona kĩrĩa ndĩramũheaga nĩ kĩagwa ona akorwo nĩ kĩroka no gĩũkire gakuota no gĩtingĩũka kĩnuthu so atumia aingĩ aciari aitũ matikenaga nĩ kũhikania korwo twahikanie mwanake ũyũ tondũ nĩwe ũngĩrĩagĩra kĩoguo tiga gũthikĩrĩria uga wa nyũkwa akorwo nĩ ũtete wakorwo atwĩra ũguo arwethagĩrwo tondũ nĩ wateire muonie mami ndikwa ũndũ ũcio warehere kengĩre wakwa simple kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ gĩaku na kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ kĩo kĩega gwĩ gĩa gwetherwo kana gĩa kũroterwo ũngĩroterwo hau nĩ mũndũ atĩa ngũrotere rĩu niĩ ndĩ bishop niĩ ngũrotere tĩikia ũrĩa nĩ ndĩrona mwega ũroterwo wena maitho na meciria ingĩkuona ingĩkũhũra mĩcibi mũno mbarĩ ya kũroterwo na ũgwacika kĩbũ tũtirotanagira gũkũ nĩ mũndũ ũthaga na maitho make wirorere kĩrĩa we wendete wakorwo nĩ ũkenagio nĩ ndonye ciĩkuo wakorwo ũkenagio nĩ gaceke ciĩkuo wakorwo ũkenagio nĩ gatumbu ciĩkuo ndũkenirĩrie ciene no tiga kwĩrorera thondeka gĩaku kĩu wĩna kĩo nyũmba kĩagĩre ũrĩa wendete we oh my god hallelujah taru hende mwe ndathire ngĩhunjia handũ hangĩ ngiuga na nĩ tũgeragia arũme na ngano njugĩte gũkũ tũikaraga na atumia matethamba mũtwe ũyũ wakwa akĩnjĩra na manama ndũkauga ũguo rĩngĩ akĩnjĩra ndĩikaraga ũguo wethamba ngethamba akĩenja na ndamũraga yes ona ũguo mũthĩ ndoka ngĩragwo yes how do you look ndamũraiwa wow ndirauga kũikara njuĩrĩ nĩ ũru na no wega tondũ nĩwe ndĩathondekaga no rĩ akĩnjĩra nĩ ngwenda he kiugo ndanyita na ndirĩ na ũruto nĩ ndĩrona wakanĩte mwaki ũmũthĩ mwathani arogoco na nĩ wauga ũrĩa ũgũthondekaga arĩa mĩtambo-inĩ Ngai arogocwo so ndĩrenda kuga atĩrĩ ndũgetherwo nĩ mũndũ pastor ndagagwethere wĩethere we nĩgetha wĩre Ngai ndona ũyũ no cio wona ti ngombo nĩ kĩhiko waingĩra na kĩhiko nĩ kĩoho kĩa maica na korwo ndũrĩ mbarũ ndũkagerie mũciĩ tondũ waingĩra kĩhiko-inĩ nĩ kũingĩra kĩoho kĩa maica wa mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya niĩ ndĩrakĩona tũtengeretio nĩ mathaa rĩu magĩthiraga rĩu twoka rĩ ndĩrenda rĩu wa mũndũ gwĩtwo Reverend akorwo akiuga ciugo ciake cia mũico nĩgetha ndungata ya Ngai ĩtũhingĩre ĩcoke ĩtwĩre ĩngĩoneka kũ sawa sawa nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya nĩ mathaa macio merĩ wakorwo rĩ hamwe na ithuĩ nĩ ndetĩkia nĩ wateithĩka ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ gũkorwo Ngai ahete kanya gaka koguo Ngai akũrathime na ndetĩkia atĩ nĩtũkũrutithia maũndũ macio twaigua wĩra marĩa me ma bata reke magũteithie namo marĩa matarĩ ma bata matarĩ maku rĩ ũtigane namo nĩ ũkũrathimwo tagĩa na wiki njega thank you Rose abere Ngai akũrathime tondũ nĩ tũtwaraga wega na nĩ tũharagĩria wega wakere nĩ macambĩki maitũ mothe harĩa mwarũma na mwĩkuo kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri ona arĩa mena nja Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega na rĩu ningĩ ona management ĩno ya Sky Cable TV Kenya kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũkaria ũcia mĩciĩ nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega no rĩrĩ kiranĩrĩriai mũciĩ ũkũhona nĩ gũkiranĩrĩria wa kerĩ nĩ kwendana wendo ndũkaũke nĩgetha rĩrĩ kĩbindi gitũ gĩtagwo cama wa wendo cama ũyũ harĩa ũrorĩra rĩ thingai marima nĩgetha tuone kanya ga kwendana tigai kũmenana mũtikanyararane mũtikarumane tondũ mũciĩ ndũgwakwo nĩ kĩrumi ũgwakwo nĩ maũndũ mega Ngai amũrathime tagwo Bishop Papa
Sammy papa nä rä a gå kå na nä rä angenia må no I like that hei kangari mwere ho rä a thä ka rä nyanagä re kanja papa ngä rigwo rä twa rä rutä te kå ngä må ria rä twa ruta njä ra kä njä ra ndä må sky that's very good rä u njuge tå koragwo thä ka kå ra itå ra rä tagwo wä teithie kana highway estate rä u tå timä taga wä teithie rä u tå ramä garå rire rä u tå ramä ta highway estate å ngä å ka highway estate hau thoko-inä hena kä bao kä nene kä a Hope of Faith Family Church Hope of Faith Family Church ũngĩingĩra tu hau thoko-inĩ hau ũrie kwa Bishop Kuria kana kwa Reverend Lucy yacio nĩ tũĩkaine oria tu atungatĩri arĩa mathondekaga mĩciĩ arĩa mena ndawa tondũ tũkoragwo na ithuĩ tũtiamahe ndawa na tũtinanina nĩ nyingĩ mũno so rĩu ũngĩenda gũtuona twĩkuo ũngĩenda tũke seminar kwanyu ũngĩenda mataro nĩ tũkoragwo na hingo ya kwaria na couples na namba itũ heanagwo hĩndĩ na kĩrĩ kĩmĩheane nĩ 0722 46 70 11 0722 46 70 11 nawe ya mpesa ni 0722 46 70 11 kotana andika ya mpesa oh my god 0722 46 70 11 wahurana beo yes no atunyita tuheanage mwe to nio itu ya wabici riu kioguo ni njega na muketu ethai mutarani maundu mange marituha ethai atarani nigetha mugie na kuheo ciugo cia gwaka mucii tigai komomora thondekai kei mĩciĩ rugame nigetha bũrũri rugame kanitha rugame na maundu mothe mathie wega. God bless you, we love you people. Thank you sana. Nĩndĩramenya nĩtũgwetha oro na nĩyo tũracugurĩkĩra nigetha mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 to ti mũndũ ũngĩgũrwo ona maragũrwo na 14 no rĩu out biũ to thirikari yendaga 18 years nigetha tũmwĩte seminar nayo tũkaria tũkĩonanaga live haya ona siku ĩngĩ ũka nayo kĩrĩa ĩngĩ na mainũke marĩa honu haya yes ti atĩ nĩkĩo ndauga mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 guthie na iguru na guku na thi tutirenda hari horo ni ngakorwo ngimũtangathĩra o wiki iroka ndemere tukarĩrĩria ũhoro wake kunyondana na kunyondwana Jesus name horo yo ni gukorwo ngimũtangathĩra nĩyo tũracugurĩkĩra na nĩ ngamwĩra harĩ erĩ koguo nĩ tũgakorwo na kuma rũcinĩ nginya 5 ona mera tuthie nginya 2 nginya 8 PM tira thĩna kana tuciarie ciothe ya nĩ tũgakorwo na seminar yothe ũrũ nene maguothe tikapo tuga nĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 na nĩ wakĩigua mam nĩ ararĩria nginya arĩa marenda kũgũrana na mũndũ wĩna 18 nĩ mũndũ wĩrĩndĩ gwĩka maũndũ mau koguo nĩ tũgakorwo tũgĩgũtangathĩra horo ĩrĩa tũgakorwo na nĩ njũĩ nĩ ũgagĩũka na wĩte andũ aingĩ na ndũgoke wĩ wika kuja na mtu wawili kwa wawili wawili kwa wawili hiyo yonagire no tari aya rĩu twĩna oguo aya mathimũ maya no tari rĩu ũkamaka mũno maingĩrĩte mũndũ wawili kwa wawili wawili kwa wawili mũndũ gathiĩ kwarĩra ũgakorwo gũgĩũka na mũndũ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩaranagĩria koguo nĩ ngagũtangathĩra rĩũka rĩrĩ rĩngĩ maroka nĩ tũgũkorwo twĩbangĩte nĩgetha tũgagũtangathĩra nĩ horo ĩrĩkũ tũgakorwo na Ngai wa mwakũrathime niĩ ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God favorite Mati.